Nginyanagia na riu aikaria ya wadi ya Wanako Muthai maugite makiria ma andu 40 nio makwirire ndaraca-ini ino ya Ngũngũ iria inyitithanitie wadi ici cieri. Njui andu ana aria makungutanirie agakua mwanake na mutumia na mwana wake na uria ungi urakuire muthuri andu aigana aria makuhaniriirie. Mbica ya ndaraca ino iria iri rũĩ-inĩ rwa Ruiru ni mbica ya cuma cia reri iria yakitwo ri ta njira ya guteithiriria aikari kuringa wadi ici cieri, indi riu makiuga yatuikire ndaraca ya gikuo. Hau ndingikira ngona ndinathie mathiko haria Gitombo. Niki? Ni twagitikira rũĩ. Hau haha ndikiraga. Riu ritana riao ni kuri thirikari nene na thirikari ya kaunti kuingirira na kumateithiriria gwakwo kwa ndaraca ino niguo ikuo iria cionekanaga ndaraca-ini ino ikinye muthia. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.